Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkoretwo na kiumia gĩtheru na kũndũ kũrĩa guothe watinda maũndũ maku nĩ makoretwo me mega. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ndatambũrũkia moko makwa merĩ nĩgetha ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha maũndũ maku na maitũ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmarĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tabarĩra ya kwĩbanga ĩgũkagĩra mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Haha noho tũhotaga gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũtekũhitha, na tũkahota kũmarĩrĩria na njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩmĩerewa na ningĩ njĩra ya mwanya na tũgakuhĩrĩria mũndũ wothe o ta ũrĩa kwahoteka. Toguo ndakwĩra nĩ ngwĩraga nĩ kĩhoto tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga gũkorwo ũkĩhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ ũmere twakorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga hũrĩra arata aku erĩ atatũ ana thimũ nĩ ũru tũgĩthoma maũndũ na we ũrathoma wĩ iki. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Number two, tabarĩra ya kwĩbanga ngwĩraga maita maingĩ mũno ĩkoragwo ĩthondekeirwo andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko kuma mĩaka 18 gũthiĩ nginya mĩaka 300 hau nĩho tũkoragwo tũbangĩire tabarĩra ya kwĩbanga. Koguo angĩkorwo hena mwana ũrakorwo akĩrora tabarĩra ya kwĩbanga nĩ etĩkĩrio athiĩ akome nĩ tondũ rĩmwe nĩ twaragia maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na njĩra ndikandikĩru mũno na tikwenda gũtuĩka atĩ nĩ twakorwo tũkĩhutia mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana na Mũgĩkũyũ akiuga kwaria tu gũtua cira nĩ kwendana na nĩkĩo tũrakorwo tũkiuga ciana ikome nĩgetha tũhote kwaranĩria wega twaranĩrie wega. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu ũthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook ũkorwo ũgĩ share na ũgĩ share na ũgĩ share na ũgĩ share nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteteka. No ũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga ĩyo nĩ yakwa personal ũ share na ũ share na ũ share nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kwahoteteka. Ningĩ no ũtwarĩrie kũhetũkĩra namba itũ ya SMS nĩyo 21182 nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ wega nĩ ngwĩraga tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ ũru mũno gũikaraga haha ũguo tũgakwĩrorera ũguo ũtarĩ na mbeca ũgaikaraga oro ũguo economy nĩ ĩthire igũrũ wĩra witũ no gũkwĩra Ngai nĩ egũka Ngai nĩ egũka gwĩkĩra aca. Ithuĩ tũkwĩraga Ngai nĩ egũka number one na number two no nginya woe ikinya. Na ũmũthĩ kwĩna andũ ngwenda gũkorwo ngĩtuga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ũmũthĩ ndĩna watho mwerũ. Njugaga angĩkorwo ndũrĩ warĩa mbeca we nĩwe tũrabatara tondũ mũthenya ũmũthĩ twĩna gũkorwo tũkĩ boost family cigana ũna na njĩra ya gũkorwo tũkĩmahe mbeca. We Ũmũthĩ twĩna ageni marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ already nĩ marĩkĩtie kũingĩra nĩ tũkwenda kũmanyita ũgeni na njĩra ya mwanya mũno matitũrekagia na tũkwambĩrĩra na ũrĩa mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno itũ na nĩ arĩkĩtie gũka nĩ mũthuri mwanake na nĩ mũtungatĩri. Karibu sana mũtungatĩri. Thank you so much. Tũgeithie nĩgetha tũmenye rĩtwa rĩaku. Nĩ ndakena nĩ gũka na nĩ ngenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga gũkũ no ngwĩciria ndirĩ mũgeni gũkũ ndanakorwo ndĩ o haha no nĩ ndakena nĩ kũmũkora ona kuona arata aya na atumia aya a gĩtĩo mũno nĩ ngenaga nĩo tondũ rĩrĩa itagĩũkĩte nĩ ndĩmeroragĩra na ngathoma mũno kuma kũrĩ o ndĩkĩmũgeithie inyuothe na njokie ngatho twĩ haha ndiũĩ kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ nĩ haha kana nĩ Ĩno ĩrĩkũ yaku nĩ ĩno. Ah, ndĩmageithie othe mbere nĩ ũndũ wa kũrĩa ndĩcoka ngeithie mũtumia wakwa nĩ ũndũ wa harĩa ndĩgĩcoka Ũndũ wa thayũ. Ehe. mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ na twana twakwa ndĩkĩmacokerie ngatho nĩ gũkorwo hau Metagwo atĩa ta magwete mũtumia wakwa etagwo Pauline na nĩ aranjĩrorera twana twitũ Victor Mike na Njeri othe nĩ mara acio nĩ makomire by the way acio nĩ tũrĩkanĩire Ĩ, ĩ. mathaa mao nĩ ũndũ wa cukuru rũciũ acio makome njoke ngeithie andũ arĩa tũcirikiaga nao kũrĩa Thika niĩ hunjagĩria kũrĩa Thika town na hunjagia rungu rwa Bishop JJ ngoragwo kũrĩa Thika town ndĩmageithie mũno na arĩa twatinda nao ndarĩkia kanitha-inĩ niĩ hunjagia street-inĩ nĩ twatinda kũu na njamba ĩtagwo Evangelist Kevin na timu yake ya kuma kũrĩa ACK Cathedral Ngai amarathime na ameke wega na nĩ ndagĩkena nĩ gũka gũkũ na twĩ haha nĩgetha tũkĩarie nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũgame na nĩgetha ona ithuĩ tũikare na gĩkeno na thayũ Ngai witũ aromũrathima ngeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera mũthikĩrĩria mwĩroreri witũ harĩa arĩ Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega ona arata akwa othe ma pastors arata othe Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega koguo nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo ndĩ haha na njĩre njĩre mũndũ o ta ũguo ngũgĩa atwĩra ndũgĩtũmĩre mũndũ ka message mwĩre atĩrĩrĩ kwĩbanga nĩ yambĩrĩria ũkona we nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka atĩa wa gũbangwo na ũikare wega Ngai amũrathime. Asante sana, karibu. Social media wĩtaga atĩa? Social media njĩtagwo Ndegwa Bull Kenya Ndegwa Bull Kenya ũngĩthiĩ harĩa Facebook nĩ ũkuona Ndegwa Bull Kenya kana ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube nĩ ũkuona Ndegwa Bull Official ũguo nĩguo ndĩtaga kũrĩa social media. Ĩĩ. Karibu sana. Okay, Asante. mbere ya maitũ witũ atũgeithĩtie nĩ ngwenda twambe tũgeithio nĩ Grace tondũ twĩ nake haha ũguo. Atũgeithie na atwĩre akoretwo hana atĩa. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ngeithia mwĩroreri. Ndĩ mwega mwĩroreri wa Kameme. Ndĩhorerithĩtie ũguo tondũ nĩ ngũgĩcoka njamũke o ta kawaida. Nĩ Nĩ wega mũno gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, nĩ ngenaga. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa arĩa twĩ nao seti. Ndegwa Mburu nĩ nguonaga mũno. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo twĩ seti-inĩ nawe. Na Mam Betha, thank you so much. We ikara o hau sawa, ndũgathiĩ onakũ. Ũhoreire ta Thank you. mũhunjia. Kahora kahora. Karibu sana. Asante. Social media ĩtagwo atĩa? Grace Destiny. Grace Destiny Facebook, Grace Destiny YouTube, Grace Destiny official YouTube. Na nani nĩ ngũgeithania hii. Mageithie. Ndokĩra nyuma toro. Na kũrĩa Ũndũ wothe watinda ũranjĩra, ũtwĩre. he. Maitũ Wanjirũ wa Mũrundu. Ngwĩhoka nĩ ũranjĩrorera. Ndatinda kwa mũtumia wĩtagwo Wanjirũ wa Mũrundu. Kana wa Mũrundu nĩoĩkaine mũno. Itũra rĩa Ting'ang'a Kiambu nĩkuo tuma na ciana ciake nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Anyokabi na wa Martini na wa Ndung'u inyuothe nĩ ndamũgeithia, na Mũrundu na Wanjirũ wa Mũrundu na arĩa me rũraya ciana ciake ndamũgeithia mũno. Kũu nĩkuo ndatinda. Okay, thank you. Na njoke ngeithie, nĩkĩo ngeithie mũthuri wakwa. Mũgeithie, Niĩ mũgeithie. njage gwa kũinũka. Njage gwa kũinũka. Nĩ ageithio nĩ ũndũ wa Mũthuri thayũ. wakwa etagwo Mr. Mulongo. Ndaraigua nĩiguaga rũthiomi rũrũ no ti Mũgĩkũyũ. Thengi mũno nĩ kũhe rũtha rwa gũka kwarĩria andũ na gũikara haha ithaa rĩa ũtukũ ngũtigĩte wĩ wika ti kawaida. Na ciana ciakwa gũtirĩ karanjĩrora tondũ ndingĩtĩkĩra makĩnyone tondũ ũrĩa nguga it's not consumable kwa rika ta rĩu ũguo. Acio angĩ nĩngũmũgeithia ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Mũthuri nĩ atũheaga rũtha rwa kũgeithania. Thank you. Karibu sana. Asante sana, nĩngwenda nake maitũ itũ atũgeithie mũno mũno mũno. Ũka hiũhĩte ĩ, kaĩ watinda kũ? Niĩ njikarĩte igomano nyingĩ. Ndamba ndathoma na andũ meĩtaga Jet View. Jet View nĩ kanitha witũ mwega mũno wĩ kũrĩa Utawala. Twatinda nao na mahe ngeithi ndehe gũkũ. Tondũ ndĩmerire thaa ici mũndũ wĩna mũthuri wake, mũndũ wĩna mũgima akorwo haha thaa ici irĩkũ. Koguo nĩ ndamageithia na nĩ ndamera nĩ nginyire wega. Ndoima hau nĩ njemanirie na atongoria atumia a diocese itũ ya Nairobi. Cia ladies othe aitũ tuma nao kanitha witũ wĩtagwo Njirũ. Kĩu nĩ gĩikaro kĩngĩ ningĩ ndaikara gĩa atongoria na nĩ ndamageithia mũno na ndamera tũrute wĩra wa Ngai twĩrutanĩirie nĩ tondũ nĩ tũgũikara wega gũkũ thĩ na twaima gũkũ thĩ nĩ tũkaheo muoyo. Ndacoka ndoka gĩikaro kĩngĩ kiuma haha Sagas. Sagas nao hena andũ tũreka maũndũ nĩ tondũ ũtungata ũyũ tũtungataga rĩ, ibuku rĩa Thara rĩtwĩraga ti wa tũhũ oro na hanini, wĩra wa ũkombo ti wa tũhũ. Koguo hĩndĩ ĩno niĩ ndongoretie kanitha witũ wa AIPCA makĩria ma mĩaka 25. Njikarĩire gĩtĩ kĩa ũtongoria wa atumia thĩinĩ wa Kenya yothe. Kũndũ ũcio andũ acio makerana atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ tondũ nĩ atũrutĩire wĩra mũno tũtirenda kũmũtiga atĩ nĩ ainũka gĩcagi rĩ. Reke tũ celebrate mĩaka yake 25 nĩyo silver. Koguo haima gĩikaro tuma nakĩo harĩa Sagas kĩa andũ arĩa marabanga mũbango ũcio. Na no ngũkĩenda gũkĩarika andũ mũbango-inĩ ũcio 31 of July. Nĩtũgakorwo haha utalii, ona inyuĩ nĩndamwĩta. Mũke tũcerekee wega na mawĩko ma Ngai. Na rĩu ningĩ tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ kũrĩa andutĩte na harĩa nginyĩtie. Na andũ acio tuma nao hau nĩ twerana njũke ndĩmũgeithie. Gwakwa mũciĩ rĩ, mũthuri nĩ ekire atĩ ũrĩa ngwĩraga arienda. Nĩatũtongoririe. Athiĩ rĩ, agĩtiga kanda ĩ hau njega mũno ĩtagwo Zefania. Zefania nĩwe ũtongoragia mũciĩ witũ. Ĩĩ nĩwe mwanake ũrĩa mũkũrũ no tuwe mwana ũrĩa mũkũrũ. Nĩwekaga nĩ gũthathaũra hau. Nĩ ũkũrigĩtwo Zefania nũ? Ĩ, ĩ, niĩ meciria makwa matigũtengerete Reke mũno. meciria mateng'ere. Reke nyambe make nĩũrahanyũka ngũkũrora mũno. ngarigwo, ha? Karĩ gani? Zefa what? Zefania. Rĩu hau ndathathaũra nĩgetha rĩrĩ andũ matikanjie kũria karekire atĩ karekire atĩ. No mũbango wa mwathani ũngĩgĩũka githĩ to ũkore Nũ twĩkire atĩ. ũngĩrega, nũ ũngĩrega, nũ Ngai ũngĩrega. Ngai wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Ĩni. Wĩra wa Ngai nĩ wa Ngai. Rĩu andũ acio othe twatinda nao hau rĩ, including my sisters angĩ mandehe. Maikarĩte haha manjetereire nĩgetha ndĩrĩinũka. Wow. My sister Lucy na Evelyn nĩ mandehe. Rĩu andũ arĩa othe tuma hau, niĩ ndĩ ciana nyingĩ mũno Karanja. Iria njiarĩte ta Paul ũrĩa oigaga atĩ ona ingĩkorwo ndirĩ na ciana njiarĩte na mwĩrĩ wakwa, nĩ ndĩ na ciana njiarĩte ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Koguo haha Karanja tuma nao na nĩ maruta wĩra mwega mũno, mareta Autolink me wĩra-inĩ wa kwendia ngari na gwĩka maũndũ. Na airĩtu akwa arĩa manũmbũyagia na njĩra nene, ciothe nĩ ciana ciakwa, nĩ ndamageithia na njĩra ya wholesale. Na rĩu andũ arĩa angĩ othe mandeithagia gwĩka ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndĩ andũ ega mũno niĩ mandutagĩra wĩra. Niĩ Karanja ndithĩnĩkaga nĩ ũndũ wa andũ a wĩra, a mũciĩ kana harĩa hothe njĩkaga ũndũ. Ngai aheaga andũ akĩrathimwo atĩ matibataraga kũrorwo. Koguo ona ndakĩmageithia na ndamera no ndĩmendete. Social media wĩtaga atĩa? Niĩ ndĩtaga Mbatha Gaitho. Facebook nĩ ũkũnyona Mbatha Gaitho official, YouTube nĩ ũkũnyona Mbatha Gaitho. Ũndũ ũcio andũ acio nĩ ndamageithia, arĩa nĩ kũrĩ angĩ me kũrĩa mũrĩmo matwĩroragĩra na njĩra ya mwanya, nĩ ndairĩtu mena kũu na nĩ arata angĩ angĩ metagwo a Mike me USA na angĩ na Monica, andũ acio othe na Penina, nĩ twamũgeithia, nĩ tũĩ nĩ mũtwĩroragĩra. Thank you. Karibu sana thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, ona nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũrĩ, nĩgetha wĩtĩkĩre ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, na kĩhiko tũmenye ũrĩa hihi tũngĩhota ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra, na tũhote kũmenya hihi challenges ici ciũkaga thĩinĩ wa kĩhiko ciumanaga na kũ. Ngĩcokia mathutha, tondũ niĩ ndirakĩhikanirie ihinda inene, ndĩrahikanirie o mĩaka ta 3 ũguo mĩthiru, Grace na Pastor Bur na maitũ, nĩ ndirikanaga ona mũtumia nĩ tũhotaga ona gũkorwo tũgĩchatia ũtukũ mũgima na mũtumia, how are you, how are you feeling, ũtukũ mũgima. Rĩu kĩũria ona kĩrĩa ndĩyũragia nĩ atĩrĩrĩ, to niĩ ndikĩrĩ o honeymoon, niĩ ndikĩrĩ gwakwa gũtirĩ kwambia gwakana mwaki rĩ, andũ aya mararaga magĩchati ũtukũ mũgima, Grace, mũgakorwo mwendanĩte, mũgakorwo hihi ona mũndũ ndarahota kũrĩa, ona no mũrare mũgĩchati ũtukũ mũgima, hihi marakara maya macokaga kuma kũ mwaingĩra kĩhiko-inĩ? Hihi mũthũa wambagia kũrengera igiri ha? Nyambe ngwĩre nĩ ũgeretie biũ, mĩaka 3 ti mĩnini kũringana na ũrĩa ũramĩta. Kwĩ andũ mathogothanaga na ũmwe ona nginya mĩeri, na angĩ ona nginya wiki, na angĩ ona matahikanĩtie, marĩ o haha marendanĩra na nĩ matuĩte matua ma gũikarania, magathogothanĩrwo hau. He ũndũ ũmwe njugaga, ngoro ingĩhocana wega no mũikarage mũtekũhĩtania, no mũhocanĩri-inĩ wa ngoro kũu nĩkuo andũ mahĩtũkanaga, makĩhĩtũkanaga, makĩhĩtũkanaga, na marakara maingĩ maumanaga na rĩrĩ matanya, matanya manene. Ngĩũka harĩ we he ũndũ ndĩrerĩgagĩrĩra ngawaga, nawe hihi ũrerĩgagĩrĩra ũkawaga, tũkahana tũtanakinya. Andũ aingĩ makoragwo mahikanĩtie no matiakinyire. Ũyũ okire agĩkinya haha, ũyũ agĩkinya haha, hena mwatũ wĩ haha gatagatĩ. Mwatũka ũyũ nĩguo ũingĩragia heho, tondũ maũndũ maingĩ marĩa matũmaga andũ mahĩtanie rĩ, ona rĩngĩ nĩ tũũndũ tũnini mũno. Ĩĩ, ndũnathondekera iratũ rũcinĩ, ĩĩ, anga ndĩkũhũrĩire thimũ ndũnoya. Ũcio nĩ mũtumia. Ti athuri aingĩ maugaga matinoerwo thimũ, no ona gũtuĩka no kũrĩ, no atumia aingĩ nĩ maugaga ũrĩa ũrĩkwĩroragĩra thimũ yakwa wĩ wĩra-inĩ, ũgathikĩrĩria ũkaigua maũndũ marĩa mũrorania nĩ tũndũ fake. Na watuĩria ũkona atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta mũtarani kana mũndũ ũrenda kũũhĩgĩrĩra maũndũ maya ma kĩhiko, ngoria atĩrĩrĩ, ĩno thimũ noyo yarehe thĩna, iratũ ici nocio ciarehe thĩna? Ithe tene ndũrehuragĩra iratũ, ũngĩkĩoya na ũthiĩ na mbere kũhura thimũ rĩ, no mũthuri waku wika ũtoyaga thimũ yaku? Ithe gũtirĩ andũ angĩ nginya arata ũhũragĩra na ũkauga atĩrĩ, no akoe mũcemanio, no akorwo ndarĩ hakuhĩ na thimũ? Nĩkĩ ũtara excuse ũyũ waku? Hena thĩna wĩtagwo underlying problem, na gathĩna kau nĩko gabataraga gũcererwo, tondũ kangĩaga gũcererwo keherio nĩ karehaga thĩna mũnene harĩa mbere. Andũ aingĩ matihĩtanagia nĩ maũndũ marĩa marepresent mo menyewe, atĩ nĩ thimũ ĩratũmire tũhĩtanie. Hena ũndũ ũngĩ wĩ rungu rwa thimũ ĩyo. Koguo ingĩiga nĩ atĩrĩrĩ, mũthingi wa kĩhiko nĩguo kĩambĩrĩria kĩega kana kĩambĩrĩria kĩũru, ũrĩa mwaingĩrire mũhana. Akorwo mwaingĩrire mwĩ bĩnji igĩrĩ theru, nĩ mũgũikara mũkĩhĩtanagia hanini mũgĩcokanagwo, kana ona mũgaikara mũtekũhĩtania, tondũ nĩ mũkũgĩa na wohanĩri. He mũndũ wohanagĩra ona aterĩtwo sorry, kũringana na ũrĩa ũkuĩte mũndũ ũcio na harĩa mũrĩ. No ĩkorwo ũikarĩte haha ũmũrĩkĩte, wetereire eke kaũndũ kanini ũguo ũmũgũthe, ona thimũro ũkuga nĩ akũruma. Mwathimũro-inĩ ũcio, mũgambo wa mwathimũro wauma rĩ, ũkũũigĩrĩra kĩgenyo uge atĩ wanjĩta kĩ, tondũ nĩ wetereire. Koguo nĩkĩ wetereire he mũndũ waku? Nĩ expectation ĩrĩkũ wĩ nayo thĩinĩ waku he mũndũ ũcio, njega kana njũru? Tondũ no korwo hihi rĩ, he kaũndũ wekire na hau mũkiuhana na nĩ watuĩte nĩwe ũkũhikia, ũkĩmwandĩka, ũkĩrekondi ũcio mũtumia nĩ mũng'athia, koguo ũrĩmwĩraga tanengereria maĩ na hau, rĩngĩ nĩ mwana arathiĩ kũigĩrĩra gĩtanda-inĩ. Nĩwona nginya ũrĩa ũracererwo nĩ kũng'athia, tondũ nĩ wekĩrire notion mũndũ ũcio nĩ mũng'athia. Ũguo tũũndũ petty nĩtuo tũingĩ mũno tũtũmaga mĩciĩ ĩhĩtanie gũkĩra maũndũ marĩa manene ũngĩciria. Okay, take tuke kwĩ maitũ mbatha, twĩre atĩrĩrĩ, we nĩ njũĩ nĩ ũikarĩte kĩhiko for a long time na ũkahota gũkorwo ona ũkĩ experience challenges cia kũhĩtania na kwaga kũhĩtania. Ũngĩtũngana na a young girl, mũirĩtu ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, wĩra rĩu we nĩ waheo ndagĩka cigana na ũmũtare, hihi ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere ithuothe twĩ gũkũ thĩ, na gũkũ thĩ nĩ kwa mehia, nĩ kwa mehia. Kwa ũndũ ũcio rĩ, ndũgathiĩ wĩcirĩtie atĩ wathiĩ handũ rĩu atĩ hega mũno hatĩ hatarĩ kũringana. Kĩrĩa ingĩenda mũirĩtu ũyũ wĩke nĩ rĩrĩ, nĩ ũgĩe na ngoro ĩna ũngai, nĩgetha ngoro ĩno ya ũngai rĩ, nĩ ĩgũteithagia kũrekanĩra, tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũrekanĩra. Nyambe ndĩmũthomithie ndĩmwĩre atĩrĩ, kũrekanĩra nĩ kĩ? Kũrekanĩra nĩ ũgakorwo wĩna wendi mwega wa gũtharia mehia marĩa mekĩkĩte nĩgetha rũgendo rũthiĩ na mbere. Njoke ndĩmwĩre ũhoro wa benefits cia kĩ? Cia kũrekanĩra. Kũrekanĩra gũteithagia mũndũ gũcoka ũrĩa ũrarĩ mbere. Akorwo nĩ ndĩrakwendete Karanja, ngathiĩ na mbere na gũkwenda hatarĩ gĩtithio, hatarĩ mehia ndagwĩkĩrĩra atĩ nĩ ndĩrĩgũcũthagĩrĩria kana nĩ ũgũcokera ũndũ ũrĩkũ. Ndĩkĩmwĩre mũirĩtu ũyũ, ũmenyage wega atĩ wohera mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩwe wehonia na nĩwe werekera, tondũ ndũkũgĩa na bitterness. Kũrakara kũrehaga bitterness, gũkarehe mang'ũrĩka, gũkarehe gũtegana, gũtegana no igua ũrĩa andũ meragwo nĩ maiganagĩra mũting'oe, gũkarehe iũndũ ta icio. No hĩndĩ ĩrĩa warekanĩra mũirĩtu ũyũ, ndũĩ nĩ mũirĩtu ndĩratara rĩu, hĩndĩ ĩrĩa warekanĩra nĩ gũtharia ũtharagia page ya mehia macio megwĩkĩkĩte, ũgathiĩ na mbere na mũtũrĩre mũtheru. Ũngĩgĩthiĩ na mbere ũrekanĩire nawe, nĩ ũheaga room ya mũndũ ũngĩ gũkũrekera. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Ũkũmũria atĩrĩrĩ, ona tondũ ndehia na warakara rĩ, githĩ tũtirekanĩte ona niĩ no ndakũrekeire? Nona koguo ũthondekaga kaũndũ gatũma onawe rĩrĩa ũkehia, tondũ ũrĩ o gũkũ thĩ, ndũrĩ ũrathiĩ matu-inĩ, rĩrĩa ũkehia nawe no ũgeka atĩa? No No ũkarekerwo. Ũguo niĩ nĩguo ingĩra mũirĩtu ũcio. Okay, Pastor Bull. Yes. Andũ aingĩ tũkĩhikania rĩ, na nĩ njũĩ mũgwĩtĩkania nawe tondũ nawe ũrĩ o kĩhiko-inĩ rĩ, niĩ meciria makwa kũringana na ũrĩa mategetwo metegetwo, gũtirĩ maũndũ mangĩ tũkahotaga gwĩka tiga morĩrĩ. No harĩa harĩa ũguo, harĩa ũguo, na mũndũ nĩambagia Pole. gũ practice ũragĩthiĩ na gũkũ barabara, gũtirĩ maũndũ macio. Rehearsal, Ĩyo oh my nĩyo God. ground ĩrĩa ĩkoragwo ĩho. O toguo maitũ ũngĩtũgana mwanake rĩ, tondũ in fact ona mũndũ ũrĩa ũkoragwo na meciria mau nĩ mwanake, tondũ fantasy icio cikoragwo ciĩho. Mũndũ na fantasy ta icio na nĩ mwanake, ũngĩmũtara atĩa? Kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kwĩra mwanake ũcio nĩ kũmwĩra rĩciria rĩu nĩ rĩega, tondũ nĩ rĩmwe rĩa kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahikanie, tondũ ndeto ĩyo ĩngĩaga kĩhiko-inĩ, especially when you are young, ndeto ĩyo ĩngĩaga no hakorwo na thĩna. Nyambe ndĩmwĩre rĩciria rĩu nĩ rĩega, bata nĩ harĩa ũkũrĩiga, harĩa ũkũrĩ prioritize, tondũ ũngĩkorwo ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ too much rĩ, ti mwega in life. Number two, ndũkanathiĩ kũhikania nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ, nĩ ũndũ wa gĩtanda na kũrugagĩrwo na kũhũrĩrwo bathi, to kũrĩ anake matuaga rĩu ahikania nĩ ũguo, rĩu o mũthenya nĩ arĩiguaga wega na nĩ arĩhũragĩrwo, nĩ arĩrugagĩrwo, nĩ arĩhũragĩrwo bathi. No nginya ũkorwo icio macio no benefit, part of the benefit rĩrĩa wahikania. Benefit ya mbere nĩ kwetha mũndũ mũngĩgĩa na companion nake, companionship, mũndũ mũngĩikarania nake, mũngĩninanĩra kĩa. He my sister wĩho ndĩmũthekagia mũno, Ngai nĩ aramũrathimire na kana etagwo Eliza. Rĩu nĩ aranyonirie kanda yake, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, brother, Ngai arokũrathima tondũ ũrekire ũrĩa ona nyendete my sister itangĩmũteithia, nĩ ũrekire wega. So what I'm saying is companionship nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩa bata mũno, tondũ nĩ ngwenda gũkwĩra ona niĩ ndirĩ na mĩaka mĩingĩ, by the way, tũrĩ o honeymoon nawe, tondũ nĩ ndĩrakinyirie 10, koguo tũrĩ o honeymoon ndĩ nawe. Na njuge ũũ, arĩ ciugo Destiny agweta cia bata mũno. Andũ no mũikaranie nginya mĩaka 30 na 50 mwendanĩte. Andũ nĩo madecide-anaga kũboana kana kwaga kũboana. Kũrĩ andũ maboanaga na wiki ya mbere. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ mathire makĩtania na mũthenya wa mbere honeymoon. Koguo if you can make a decision mũikaranie na mũndũ waku, ta rĩu niĩ mũtumia wakwa nĩ tũtũmanagĩra tũ message mũthenya, nĩ tũtũmanagĩra tũ message ũguo twa kũnjiruria na hari, ona twa itherũ, ona rĩngĩ twa waganu, tondũ rĩrĩ na mamu ndauga waganu nĩ wanyita, tondũ ũyũ nĩ mũtumia wakwa, gũtirĩ kĩndũ tũtangĩaria, nĩ wanyita, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga kũgĩe na mathĩna thĩinĩ wa kĩhiko nĩ atĩ he maũndũ wĩtuaga wĩ official kwĩ mũkaguo, wĩ very official, no nĩ ũgũkora gathuri nginya karatona haha gakũrũ, he kũndũ getagwo we wacha ujinga, wacha udu. Kamwĩra Ngai, babe, ndũngĩnjĩra ũguo na gwako getagwo baba na ithe wa Kĩmani, kana ithe wa Gĩcũgũma haha nĩguo karetwo, no gũkũ getagwo Kim, ĩ na harĩa karetwo Kim. Rĩu no nginya kĩndũ kĩa mbere, mwanake, wambe ũ manage your expectations, kĩrĩa ũraingĩra nĩ ũndũ wake, ũcoke ũhĩgĩrĩre. Na harĩ ũndũ ũmwe njugaga, nĩ njugaga wega, kũrĩ andũ maugaga ĩ tondũ ũreretwo nĩ single mother. Niĩ nderetwo nĩ single father, by the way. My mom akuire ndĩ mũnini mũno. Niĩ ndioĩ ngĩingĩra kũhikania, niĩ ndioĩ setup ya kĩhiko nĩ kuga atĩa. I really did not know. Ona counseling ya nĩ counseling nĩ njega, no na maandĩko mauga atĩrĩ, camai Ngai mũigue nĩ arĩ cama. Ũtacamĩte kĩhiko, ũtacamĩte maũndũ maya, ndũrĩ ũndũ ũĩ. Koguo wamacama nĩrĩo ũmenyaga taste yamo. Koguo mwanake ũrĩa ũranjigua harĩa, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, meciria maku marĩa ũkũingĩra namo harĩa ũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio, na ũgerie akorwo nĩ ũrenda kũgĩa na mũciĩ, onawe wĩ naguo mũciĩ ndũkoragwo ũrĩ island. You cannot build your home alone. Ti niĩ ndiendaga ũhoro wa andũ twaugire na mbĩmbĩ twaranagĩria ithuerĩ. No, look for somebody who is successful in marriage, ona rĩu ũtarĩ ũrahikania, agagũteithagia na agakũheaga genuine advice ya kĩhiko. Niĩ nĩ ndĩ arata maigana ũna aingĩ mũno. Ta rĩu my best man etagwo Jose, twathomaga nake primary, by the way. Twathomire class 6, 7 and 8. Akĩhikania mbere yakwa, but ahikanie ta mĩaka 4 mbere yakwa, and he was doing so well and I admired what he was doing. Koguo niĩ ndiathire gwetha mũndũ mũkũrũ, nĩ elder wa PCA. Ndathire ngĩetha mũndũ ũrĩa ndona atĩrĩrĩ, no hote kũmũhingũkĩra ngoro. Ta rĩu andũ aingĩ nginya makĩnyitanio, mam, nĩ ũĩ mũndũ athiaga ũkona nĩ mwanake no ethire mũthuri na mũtumia mũkũrũ. You know, mam, you get what I'm saying. Kwĩ maũndũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa ahete mũciari ũyũ rĩ, no nyimwo na ndihota kũmwĩra, "Ai, mam, nĩ kũrĩa nĩ kũnyitanire." Kũnyitanire biũ. Kũrĩa nĩ kũnyitanire Nĩ biũ. kũnyitanu, nĩ kwa ningĩ hwainĩ ũyũ ũngĩ waimũka ũguo, nĩ kwanyitana o rĩngĩ. Koguo Ũkamũtũmagĩra Nĩ kameme, kwanyitana o rĩngĩ. Mam, kwanyitana rĩu akarigwo atĩrĩrĩ, mwana wakwa, Ĩ, kwanyitana ngũgũteithia atĩa rĩu? Nĩ ũkorwo na mũndũ ũgũgũteithia na akuonia atĩrĩrĩ, these things, especially mĩaka ĩno tũrĩ, mũndũ mũngĩtwarana nake at your age. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ merĩ rĩrĩa mũndũ arahikania harĩ mũndũ ũcio ũrona. Kĩndũ kĩa mbere, he kĩrĩa wĩciragia ũcio ũrahikia nĩkĩo, na he kĩrĩa kĩo. Those are two things. He kĩrĩa wĩciragia. Ta rĩu niĩ ngĩona mũtumia wakwa, he maũndũ marĩa ndeciragia, na nĩkĩo ũiguaga andũ angĩ ona mamu nĩ agũtwĩra haha, nginya mena mĩaka 30, ũigua akiuga atĩ ndũrĩ wamenya wega we maikarĩte mĩaka 40. He kĩrĩa wĩciragia. Koguo no nginya ũthiĩ na mentality atĩrĩrĩ, ona korwo gĩkĩ ndĩrona rĩ, no haumĩre kĩndũ kĩngĩ, no kũnyita. No kũnyitane gatagatĩ-inĩ No ka ũhoro. kũmera atĩrĩ, vitu kwa ground Nĩ different. Nĩ different. Kĩrĩa ũrona nĩ different. Waingĩra rĩu rĩ, ũkorwo wĩ ready atĩ maũndũ nĩ mekaga atĩa, nĩ macenjagia. Good, asante. Tondũ andũ aingĩ mathiaga na a lot of expectations that maũndũ ũguo marona, ũguo maretwo babe, Ũguo marĩ. matirona ta mangĩtwo we. Ona he mũndũ ũraigire mathĩna mahumbũragwo nĩ nguo. Oh yes. Reke tũke kwĩ ngiri icio, twĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda twambe tũrĩkanie na mwanake ona mũirĩtu, twĩyũrie atĩrĩrĩ, hi nĩ wega gũtest mũndũ waku marakara make makinyaga kũ ona mũtaingĩrĩte kĩhiko? Ũndũ ũcio Is nĩ it wa good to bata mũno. test? In fact, kwĩragwo atĩrĩrĩ, nginya tũgĩka counseling, mũtarĩ mwanahĩtania, hena mũndũ ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ. Mũkũti ũguo mũtwarane mũingĩre kĩhiko-inĩ, mũtarĩ mwathukania, he mũndũ ũretihithĩra ũrĩa ũngĩ, na he kĩmako gĩgwetereire kũrĩa thĩiniĩ, tondũ ũma na kĩhoto nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga. Warakara gũthiaga atĩa? Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjiguithia mwakũti na mũndũ nakorwo nĩ mĩeri 6 ndũrĩ weka ũndũ akaga gũkenio nĩguo. Ariactire atĩa atĩ ndakorwo na ũhoro ta makora ndarakara, gaikaraga akirĩte? Maheni nĩ mũraika ũrakũhikia, araika makoragwo matu-inĩ. Ũcio wĩ gũkũ, e gũkũ iriga rĩ, abatiĩ gũcoka kwa ũrĩa gwĩ kwao, ũcemanie na mũndũ wa kawaida. Koguo marakara ti kuga atĩ ningĩ mũrũe atĩ hĩ niĩ rĩrĩa angũthire rũhĩ nĩguo ndamenyire nĩ mũthuri. Rĩu ũcio naguo nĩ ũgũrũki, tondũ nĩ kũrĩ andũ njiguaga atĩ makenagio nĩ haro. Koguo nĩ ũndũ wa bata mũno gũtuĩka real. Na niĩ nyendaga kwĩra airĩtu na anake, ngamera atĩrĩrĩ, umĩra wĩ we. Ta rĩu he andũ maugaga atĩrĩrĩ, ĩ arũme mendaga mũtumia mũhoreri ũtarĩ maũndũ maingĩ. My sister, we akorwo nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ na ndũrĩ mũhoreri, ikara ũguo. He mũndũrũme wĩ handũ ũkenagio nĩ mũtumia ũtarĩ mũhoreri na wĩ maũndũ maingĩ. Ikara ũguo hana. Koguo rĩ, o mũndũ mũthemba waku, tiga kũgeria kũũcenjia, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, waingĩra kĩhiko-inĩ wĩcenjetie kana ũge package ũndũ ũngĩ rĩ, wathiĩ gũtumũka rĩ, tondũ nĩ gwĩ package, nĩ packaging ũgwĩkĩte, wathiĩ gũtumũkĩra harĩa ũitĩke rĩ, ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩgeni rĩ, maũndũ nĩ merĩ. Ũyũ atũrĩa akũrakarĩire tene na tene, tondũ ahikirie kĩrĩa atarĩ kĩo onete. Toguo my brother auga haha, ndegwa mburu, kana agerie gũgũcenjia ũcoke kĩrĩa eciragia nĩkĩo wamuonetie, kana atũrĩa aharanaga oragia atĩrĩrĩ, wacenjirie nĩkĩ woka gwakwa? Koguo umĩra wĩ we mwenyewe. Ona wĩ mwanake, umĩra wĩ we mwenyewe, ikara wĩ we na we ũguo hana rĩ, ũrĩa ũgũkwenda gũgũkorwo ũguo hana, na ũrĩa ũtekũhotana nawe atigane nawe. Ningĩ he kĩndũ andũ mekaga tarĩu mũno mũno mũhĩrĩga witũ wa atumia rĩ, nĩ ũndũ wa maheni meho mũtũhenagia. Ĩ inyuĩ mwĩ haha inyuĩ rĩ, Inyuĩ tũmũrigicĩirie. Mũgatũhĩngĩca, mũgatinda mũgĩtwĩra ũrĩa mũrĩ anini mũno na ũrĩa tũrĩ aingĩ biũ, tũbatiĩ gũka kahora, tũbatiĩ kũmũthaitha na mũno mũno. Anga nĩ ngũhorerete ũndũ ũtarĩ mwega. Mũgatuonithia atĩ we have to beg nĩgetha twendeke. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩkuo mũno ĩrenderio airĩtu ya guoya. Ũguo mũirĩtu aka make sure ekwĩhaka rangi kũti ithathatũ. Tiũĩ wa make up. Na Ũcio nĩ ndũrĩ na thĩna maingĩ, nĩ gũthakara. No nĩ ũkehaka rangi, ũkehakania, ũkehaka. Eh. Ũkaingĩra ũhana ũguo. Wakinya kũrĩa watumũka. Ũkaihũra nyũmba na ũgaikia mũthuri nja. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mwana wa mũirĩtu aingĩre handũ kĩhiko-inĩ agĩciragia nĩ favor arekwo? Gũtakĩrĩ mũndũ ũreka ũrĩa ũngĩ favor. Niĩ ndĩragĩgũbatara nawe nĩ ũrambatara. Koguo rĩ, ingĩra kũrĩa wĩ we. Ingĩra o ũguo ũhuana. Nĩ kũrĩ maũndũ mathomithanagio ma kĩhiko, maũndũ ma kwĩnyihia rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo, naturally niĩ njugaga atĩrĩrĩ, he rĩũmba rĩkoragwo thĩinĩ wa mũtumia, rĩendaga gwathwo. Na ĩyo nĩ kũringana na ibuku rĩa Ngai rĩa Genesis. O ta ũrĩa tũĩ atĩ ndũthiaga gweterera kana ũgĩthekaga gĩtanda-inĩ, nĩ tũĩ twerirwo tũrĩheagwo ciana na njĩra ya kũigua ruo. Ona ũhoro wa gwathĩkĩra mũthuri nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũtumia. No nĩ tondũ wa socialization na maũndũ marĩa mathiĩte makĩoneka society-inĩ, mũirĩtu agatharũrio meciria-inĩ, akonio you are equal, as long as nĩ ũrathondeka mbeca nyingĩ kũmũkĩra ndabatiĩ gũkwĩra ona atĩa. Na nĩ tũũndũ twĩragwo nĩ atumia arĩa akũrakũrũ ta ithuĩ, tũkera tũirĩtu tũrĩa tũnini. Njuge atĩrĩrĩ, ithomo icio tũcigĩte kando rĩ, nature ya mũtumia nĩ yendete kwĩrwo. Nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ my brothers, na inyuĩ mũthikĩrĩirie. Mũtumia nĩendete kwĩrio atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana maitũ haha nĩegwĩtĩkĩra ũguo. Mũtumia nĩendete kũrio atĩrĩrĩ, tondũ wĩha, inũka nĩ gũtukire. Mũndũ aiguaga endetwo, mũndũ aiguaga atĩrĩrĩ, wow. Koguo mũndũ ũcio nĩ arakĩya. Koguo kũrekereria mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, niĩ ngorwo ndĩmũhete gĩtĩo na freedom yake, tũiguaga ta tũtarendwo. Tũiguaga ta tũtararĩkĩrio tondũ nĩkĩ ũtaratindĩrĩra kũrĩa ndĩ? Nĩkĩ nginya ũtaramaka kana nĩnyonire ũru? Koguo ĩyo nĩ nature ya mũtumia. Ngenda kuga atĩrĩ- Ithuĩ tũtiendaga ũguo, rĩu ithuĩ twĩ opposite, tũtiendaga ũguo. Exactly. Rĩu rĩu thĩna wĩ haha. Na hau nĩho tofauti ĩmwe yũkaga. Mũtumia endaga gũtiriti mũndũrũme ũrĩa endaga gũtiritwo. Twĩkoraga tũkĩmũtiriti ũrĩa twendaga gũtiritwo. Koguo wĩra wakwa nĩ ndĩangĩmwĩra atĩ, babe, kwani uko? Si ũrĩa, si ũrabugaga job 5. Ithuĩ ndiumĩraga thaa ikũmi na ĩmwe. Na rĩu nĩ nginya nĩ thaa ĩmwe mũndũrũme aiguaga ta ekũgũrũka. Ararigwo atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ya gwakwa itaramenya ĩ. Kana ũreciria ndĩ. Kana ũranjĩta ngaruge. Nake mũndũrũme gũkira. Atĩ ũrathondeka rĩu hĩndĩ ĩyo ũtikĩrire mũtumia ndũratinda ũkĩmũria ha, ona ndũramũria acereirwo kũ, atĩ nĩ hĩndĩ rĩu ũmũkenetie. Nake ararigwo atĩrĩ, yani mũndũrũme ũyũ ndarĩ na wĩra wakwa. Rĩu nona psychology ĩyo ya reverse ũguo ũguo ĩkoragwo ĩhana. No kaũndũ gatũmaga andũ magũthane. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ndona ũguo mũthuri ũyũ auga, nyihia matanya. Expectations nĩ matanya, ai. Nĩngeragia kũihũria gĩkũyũ handũ ha Tũkĩrĩkagĩrĩria. Matanya macio maku me igũrũ mũno rĩ, mapunguze. Ũcoke ũingĩre ũhingũrĩte ngoro gũthoma. Ti kũrehe mawatho, nĩ gũthoma kĩrĩa wakora. Tondũ ũngĩthoma mũndũ waku tene, mũmenyanaga tene, mũkanjia kũharũkana wega. Tondũ woka akiuga niĩ ndiĩkaga ũguo, niĩ ndiĩragwo anga atĩa, nake ke harĩa auge nake nderagwo ũguo, gakombe ka mwana wĩnyitĩte ũguo. Rĩu niĩ ndiũĩ nũ ũteragwo, na ndiũĩ nũ ũtekwĩrwo. Haya, mbonjitĩrĩro hau ũguo, Grace, Sawa, tũgũcoka. heana Kwanja, mbia. hau hakenya, hau ha kũharũkana nĩ hega. Tondũ mwĩkũ oigire cuma nĩ ithegethaga iria ingĩ. Ĩĩ, nĩ Rĩrĩ ikĩharũkana. ingĩ ikaya kũharũkana. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya, nĩ tũthiĩte oro wega mũno, na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria. Gũkũ kũnyitanire ĩ, nĩ hĩndĩ kwambia kũnyitana. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩre hanini tu, nĩgetha twambe kũhũthahũthe, tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno we wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Korwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩhingũra mĩtambo, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Tũrathiĩ na mbere tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kuohanĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩkĩo tũkwenda kũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, we wetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩkĩo twambĩrĩrie na maitũ. Hihi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa kĩhiko rĩ, hena ũndũ wahĩtĩirio na ngoro yaku ĩkĩoya ihinda inene mũno ĩngĩkarekera? Maũndũ macio matiagaga. Na Destiny nĩ oigire wega. Oiga mũngĩkona andũ erĩ maraikarania ũguo makaiguithania atĩ ũrĩa mũikaranĩtie wega, ona ũcio wakwa na nĩ arĩ Archbishop. Ndegũthiĩ akanjĩkania kĩũndũ kĩngĩ ngoiga, ai, karĩ gani hapa? No rĩrĩ, gũtiagaga kaũndũ kangĩtũma wamũcũthĩrĩria ũguo, ũkaririkana nawe ũyũ ma, no mũini wa rwĩmbo oigire handũ hau, Arikara handũ hau. Ũkoiga, Oh my "Ũ- ũ- God." mũthuri no rĩu wega witũ Eh. na rĩu andũ ta pastor na destiny andũ arĩa moĩ ũhoro wa ngai kũrekanĩra nĩ kũgĩaga raithi mũno tondũ wa mbere nĩ tũ- nĩ- he andũ tũhatagĩrĩrio tũkerwo tiga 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 nĩ mehia twarekeirwo na ithuĩ tũtingĩhana ũguo tũhana tũngĩrĩ andũ mohetwo na ningĩ tũkaguũrĩrio nĩ ndeto ici atĩrĩrĩ gũtirĩ andũ macemanagia na ngai makuanĩtie mĩrigo koguo nĩ ndanahĩtĩrio na tũkaria ndeto icio na rĩngĩ ũgakora nĩ icoka nĩ ciĩcokagĩra atĩ nĩ ngiraga ũguo ngaririkana "Ah, tokorwo ndeto ici nĩ twaciaririe he handũ no nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũririkana na gũkorwo na bitterness tondũ marakara marĩa makoragwo me moru ona ũngĩthikĩrĩria ũhoro wa ngai ũkĩheanwo tondũ niĩ njara nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩringithanagia na kĩrĩa mũhĩtanagia nakĩo ũhoro wa ngai ũkĩheanwo kwĩragwo ndũkanatukithie na marakara meaning ngai no amenyaga andũ nĩ marakaraga no kĩndũ kĩrĩa gĩtuĩkaga mehia nĩ ũhoro ũcio wa gũtukithia na marakara marĩkũ ũndũ ũcio no ũkorwo nĩ ndĩ ũndũ niĩ mũthuri wakwa anjĩkĩte kana ananjĩka na nĩ ndanaũririkana ona twĩ nake no handũ ha kwaria na marakara rĩ nĩ ngũmũria reke tuwe mũhano njuge atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ndonete akĩmũrora wega kũngĩra tondũ hau hau nĩho kĩgiano gĩũkagĩra Mũno, mũno, mũno. ĩĩ ũrarega kũnjũria ndĩkũ tondũ rĩu mwĩna andũ angĩ ona hau ũguo tũkwĩragwo ĩĩ ona ti ta ũmakagĩra Ĩĩ, rĩu ndũgatarĩrie. ũgakora nĩ ndĩraririkana no handũ ha gũkorwo ndĩna marakara andũ arĩa rĩu matũrĩte mũtũrĩre wa kũ exercise gũkiranĩra nĩ magĩaga na ihinda nginya gĩa kũnjũka ũhoro-inĩ ũcio mekanĩte atĩ ta rĩu ũguo rĩ tũngĩiganĩrwo na waithĩra rĩ still no wone mwega kũngĩra no harĩ kĩ wona harĩ waithĩra Ĩĩ, nĩkĩ wonaga no arĩa matarĩ makinya kũrekanĩra ũtũraga wĩ ruo o o o o mũthuri ũyũ eka kaũndũ o atukĩrĩrwo uma kuona ithĩra o o eka kaũndũ o aimwo mbeca ndũngĩhe mbeca tondũ nathi kũhe waithĩra no mũthuri ũyũ nĩ aherire mehia marĩkũ tondũ for real no korwo nĩ anyitĩtwo na mũndũ ta ũrĩkũ no nĩ maririe ndeto icio na igĩthira mũndũ ũyũ ũtetĩkĩrire kũrekanĩra rĩ onaga tarĩ ira ũhoro wa kwaga kũrekanĩra ũtũmaga mehia every day nĩ ta kwerũha merũhaga every day nĩ he mũthuri makũrĩte magakũra mũno mũno ĩ no kamũira akahikia mũtumia ũyũ rĩ nĩ harĩ mũtumia ũrĩa angĩahikirie mũirĩtu rĩu hĩndĩ ĩyo marĩ airĩtu no maikara marĩ akũrũ mũno rĩ mũthuri akĩmũrire mũtumia akĩmwĩra atĩ we niĩ reke ngwĩre na ndũkandirikanie nĩ wendaga kũhikia ng'ania no ũyũ arerwo rĩ ũyũ arerwo rĩ akuĩte ta mĩaka 10 mĩthiru nona no mehia macio no ta meru oro ta kĩ koguo nĩ kũrĩ na ũndũ niĩ hakwa ta mũtumia ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno kĩhiko-inĩ na thĩ ĩno no ngĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ njĩre andũ atĩrĩrĩ rĩhia rĩtigaga gũtuĩka hĩhia hĩndĩ ĩrĩa rĩarekanĩrwo ti hĩndĩ ĩrĩa rĩahithanio rĩahithanio rĩtũraga rĩ rĩeru oro hĩndĩ ciothe koguo rekei andũ ona magatigaga kwĩhitha na atĩrĩrĩ ndikũria ĩ ndikarehe mbara ndikũria rĩngĩ twaranagĩrie tũkerana atĩrĩ kanja ni mũthiri ũrĩa ũrathiĩ niĩ message ndĩrona haha kwanja ici nĩ ciarehire rũgano ĩĩ gũchati ũrachati nginya ndĩ toro ndagurumũka nguonaga ũrĩ o harĩa gũtirandwara we nĩgetha mũkaranĩria niĩ na ndikoragwo ngĩchati na airĩtu ngoragwo ngĩchati na rĩngĩ andũ a wĩra kana nĩ gũthoma ngũthomaga you know nyamũ ĩno tũngĩmĩhũthĩra wega nĩ ĩratũthomithia rĩngĩ nĩ gũthoma ngũthoma akorwo nĩ njũrirwo nĩ tondũ nĩ njũkĩrire gwĩka atĩa mũkaranĩria ndeto icio cigathirĩra oha kĩrĩa kĩkĩregaga kũrehe ũrekanĩri rĩ nĩ tondũ he mũndũ ũraigua niĩ ndingĩaria ndeto icio tondũ nĩ akorwo nĩ mũthuri rĩu njiguithagie mũtumia wakwa nĩ ũrĩa ndagũrire na mbũri ngĩruta kwao agĩũka gwakwa rĩu ndĩmũiguithie kĩanga ndĩrarĩ kũ ndĩmũiguithagia gĩndirehĩtie rĩu nake egũtũra na mehia mamũtamũheaga gĩkeno ingĩkorwo niĩ ndĩ mũrakarie ona ngorwo ndĩ kĩhoto-inĩ kĩrĩkũ ndingĩkorwo ndĩ mũkenu tondũ nĩ niĩ hĩtĩirio nĩ njũĩ nĩ tũka nĩgetha tũkorwo tũkĩrora form ya mĩciĩ ngũrani ngũrani ũrĩa andũ marakaraga kwĩ angĩ makiranagĩra kwĩna arĩa angĩ madecidaga kwaria na kwĩna andũ angĩ mageraga maũndũ maingĩ mũno no hihi nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ Pastor Bull ũgĩcokagia kĩũria kĩu kana hena ũndũ wanekwo nĩ mũtumia kũkaremwo nĩ kũmũrekera no nĩ ngwenda ũnyitithanie na kwĩyũria atĩrĩrĩ hihi nĩ tũndũ tũrĩkũ wonaga andũ aingĩ mũno raini ici andũ mangĩaga gũciranga andũ no maikare na thayũ kĩhiko-inĩ Reke njuge niĩ o toguo mamauga From the word go, niĩ nĩ ndahotete kũrora expectations ciakwa kana nĩ matanya marĩkũ ndĩ namo thĩinĩ wa kĩhiko, na rĩrĩa ndahotete kũrora ũguo, koguo rĩ, niĩ nĩ ndamenyete kuohera mũtumia wakwa na atahĩtĩirie. It is very, very important. Na andũ arĩa marahika haha rĩ, ona mũthuri ũcio wonaga akwendete ũguo rĩ, ndĩraria na ndĩ mũtungatĩri, no athiĩ anjie gũthekia kamũndũ kangĩ na hau. Arũme nĩ tũrĩ kaũndũ kau ga kũhũtha ngoro ga kwethekia andũ, na rĩngĩ ona tũtimathekagia twĩ na ũndũ. Ta rĩu arũme nĩ makenaga mũno makenderio nĩ mũirĩtu very smart na jovial, na nĩ wonaga toguo mau mauga nĩ ũrĩ ũrio atĩrĩrĩ, na rĩu we tondũ ndonire last week twarĩ na ikuru na ũgĩthekia mũirĩtu, niĩ ndariganĩirwo nĩ ndamũthekirie. Niĩ ona ndendaga kũmũthekia thaa icio, njĩke atĩa? Ndĩkie njuge ũndũ wa mbere, tondũ tũrĩa tũrehaga thĩna kau nĩ kamwe gatuo. Number one, no nginya wĩĩtĩkie atĩ nĩ wahikire mũciĩ ũyũ na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri waku. Wambe wĩtĩkie nĩ wahikire na mũthuri ũyũ nĩ waku. Nĩ gũcokera rĩa gatatũ. Na njoke rĩa gatatũ, wĩĩtĩkie, tondũ thĩna wa airĩtu aingĩ, especially these young people, ndakoragwo eĩtĩkĩtie nĩ mũtumia kũigana. Yani no mathiĩ nginya na mũthuri amũgũthe na athuri, reke ngwĩre, sometimes ona tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ no kwandimaya. Ũkona hĩ ũcio wahĩtũka, ũkona thuri ĩtwaranĩte nake, ũkaigua ikobi ũrĩcoka gũcokera ũndũ ũcio mamu arauga. Niĩ ndanacemania na andũ, mũtumia akĩrĩra, arĩrĩte korio nĩkĩ, o ndaririkana mĩaka 10 mũthuri ũyũ ndarorire mũikia andũ mũkawa-inĩ. Mĩaka 10. Rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩgetha mũndũ eherie gũkua tũũndũ tũngĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere ngwenda kwĩra, especially the young lady, mũndũ mũthuri ũcio wakũhikirie rĩ, atigire acio angĩ agĩkwenda, no amone, no hakiri ciake rĩ, cikoragwo harĩ we. Nĩ ciũĩ. Nĩ ciũĩ, ũranyita? Nĩ ciũĩ. Number two, no ũmũhũthĩrie wĩra, tondũ harĩ ũndũ ũmwe arũme tũthũire, ona niĩ ndĩho, Pastor Bull. Rĩu ndĩrenda wone pastor ĩho ya cirika na arĩa matarĩ ahonoku, ta gũtũra ũigagĩrĩrwo ĩuma kũrĩ ahiki, ĩuma kwĩ maraya maku, ĩcoka kũu uma na hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũrerwo ũguo, ngari ĩrathũkĩire kũndũ mũtitũ, ona ndangĩhotire kuoya thimũ. Ĩ no nĩ werwo atĩrĩ uma, na ũndũ ũcio nĩ ũchangiaga nginya ũgakora arũme angĩ, na niĩ ndirenda gũkĩ advocate meke ũguo, no nĩ ũkoraga atĩ reality nĩ atĩrĩrĩ, ona ndĩ mũhunjia, I'm a realist, that is the reality. Kwĩ mũndũ wakiucagwo ena mũiki, ena mũiki nginya agetha. Nginya ona wĩtĩkio ũkĩruta wĩra. Tondũ rĩrĩ, Matanya mamwe. Wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo. Faith come by hearing. Wĩtĩkio ũkaga na kũigua, na tondũ nĩ wamwĩra biũ we nĩ ũrĩ mũiki handũ we, Nĩ ũrĩ, nĩ ũrĩ, nĩ we ũrĩ, nĩ nĩ ũrĩ, ũiraga nĩ ũrĩ. handũ we nĩ ũrĩ mũiki. Kĩndũ kĩa mbere wĩtĩkie nĩwe mũtumia Na wa wĩ mũthuri mũciĩ. ũcio until ũrĩa gũkahacoka kũhanĩke. Wĩtĩkie we nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ ao nĩ makwamũkĩrire na makĩona mwana wao nĩ agĩa mũtumia, no we ndũrĩ weĩtĩkia. Ona reke tũmĩmĩkie atĩrĩrĩ, Grace, tũmũteithĩrie atĩrĩrĩ, can we say atĩ kwĩna mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ no in competition na angĩ me nja ya kĩhiko Reke gĩake? reke Aingĩ. gũthondekere. Reke nyambe Thank ndĩmwĩre you. arĩ niĩ thoni wa mĩaka mĩingĩ, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Nĩguo mama. Ndĩrona nguo ĩno ĩna pastor kana nguo ĩno ĩna destiny, angĩtinda akĩũrũra gũkũ na ndarĩ ona mũndũ ũrĩmwĩra ĩ cati ĩyo pastor nĩ njega. Nĩ anga gũtirĩ mũndũ ũnjĩrire. Niĩ ndĩratinda ngĩrora kwanja kĩratũ. Hallelujah. Ũkũmenya kũrĩa ũkũinũka. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, Ũrĩa. Oh, yeah. aca mama, hatirĩ na ũru haha. Niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ wagĩire nowe wiki wendire rĩ, Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Karĩ gĩkĩ wonire. Karĩ gĩthukĩ kĩa mũndũ. Ĩni, ũngĩona mũthuri waku nĩ arendwo nĩ arona ena airĩtu maracũthĩrĩria rĩ, ndwĩtĩe ũmenye niĩ ndĩraoimia kĩndũ. Cokera hau. Nĩ Na nĩ- na no maramuona. arainũka Na nĩ gwaku. wakwa. Kũnogia ngoro, ona athuri noguo, Yes. ũngĩona mũtumia waku acũthĩrĩria ũguo nĩ ũkũmenya ndathurire kĩndũ kĩega, nona gũtinda mũkĩgia ngoro atumia. Niĩ anjugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wothe ure kwaragia mũtumia wothe ũtindaga akiuga mũrũme nĩ arombana, ĩĩ nĩ ũrona airĩtu angĩ, ĩĩ acio nĩ wathaka kũngĩra, ĩĩ anga ndũĩ, my friend, nĩ gũthiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa ballot, ũkarora rĩrĩa rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, ũkarega kwĩikĩria kura, ũgaikĩria Oh, mũndũ. yes. Ũraikĩria mũndũ ũngĩ kura. Andũ ũrakampainĩra acio mena kũu, Yes. ũkĩonagia mũthuri guo atĩrĩrĩ, aya nĩo ũbatiĩ kuona kũngĩra. Sure. Na ona ũmenye o rĩ, nĩ magĩaga na confidence. Niĩ nĩ tũnjũkaga ũguo na mũtumia wakwa, rĩmwe ndĩhumbaga, nĩehumbaga, ngamũria atĩrĩ, mũndũ nĩ ũbangĩte gũcoka Nĩ weka? ũracoka. We ũrĩa ndĩrakuona we. Ndũrathera Ona mũbango. ndathiĩ handũ ngena mũmenyerere, egũtũ twathiĩ ngĩmĩrĩkĩra andũ na mũmenyerere ũcio. Ũcio mũtumia mũndũ ũngĩmũkuĩra ndĩ na banga ngari nake anjoraga akanja ta rĩu andorire anjĩra atĩrĩ, ai we, ndũkũiyĩrwo TV-inĩ ĩyo, no ena confidence atĩ tondũ niĩ nĩ ndamwĩtĩkĩrire rĩ, niĩ nĩ ndamwĩtĩkĩrire na agĩtuĩka wakwa rĩ, nĩ arahe peace of mind, tondũ arũme nĩ twendete thayũ wa ngoro mũno mũno. Na nĩ twendete thayũ, thayũ wa rĩrĩ, nĩho hau wonaga rĩngĩ tũtikaga tũkĩaragia mũno. He ndĩ kĩhenjo ndaiguĩte ũrĩtio kĩũria nĩ atĩ nĩ o harĩa maragia na wakĩrumba akĩũria, ndũĩ kanyamũ karĩa ga kĩhenjo? It was a joke, but somehow ĩna ka reality atĩ mũthuri wakwa rĩ, ndandũmagĩra message onokorwo ũtukũ rĩ, ndanjũkĩragia, ndanjũragia ũndũ. Kĩenjo gĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ itĩo. Nĩ heshima. Nĩ itĩo, nĩ itĩo, nĩ itĩo, ndũkamũtuĩre. But in the real sense, arũme akwa he kĩndũ tũvariwĩte kuma kũrĩ atumia aitũ na maigua ũũ nĩ thayũ ũkũnjĩtie, tũndũ tũrĩa tũrehaga mathĩna manini. Niĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, tigana na thimũ ĩno, Ndĩ tondũ nĩ sawa. gũkũgũrũkia. Gĩti nĩguo. Nĩ gũkũgũrũkia. Gĩtũngũrũ. My sister, ĩno ĩgũkũgũrũkia. Iya. Ĩno wenda thayũ wa ngoro, tigana nayo. Na tondũ ũragũrũka wĩ mũrĩhĩre nyũmba, ciana nĩ irathoma na Ĩ, gĩa kũrĩa na wĩ ona mũciĩ. wĩ Na inũkaga o mũracĩrie. gwaku. Na inũkaga o gwaku. Nĩigua, ona wĩ mũracĩrie, Ĩ. no we ũroria ikĩingĩra babu oyane na gathimũ. Wanjie ta igua, ndũretha kĩndũ kĩngĩtũma mũciĩ wanyu ũrũgame. Aca. Ũretha ta imagine kũrĩ wa dada me haha thaa ici ataimĩte mũrũme athiĩ babu ethe kĩndũ kĩrĩa tu kĩngĩtũma mũrũme ũcio akiuma babu ngoro yake ĩkorwo ĩrĩ thũku na kĩhiko gĩao gĩthũke. Yani ũretha ũru wega. O we nĩwe caitani wa mũciĩ Mũthuri waku. tondũ nĩ acerwo hanini na rĩngĩ auma wĩra, ũretha tu kĩndũ gĩa gũtũma mũhĩtanie. My sister, niĩ njĩraga andũ thimũ ici, ta rĩu niĩ gwakwa nĩ tũrĩ ga policy, although ona he gakemiko kamaragĩria, ĩ tarora nĩ ũikarire mũno ũtarorete. Niĩ nditindanagĩra nao, na nĩ wona ona aya atumia aitũ aya ũrona haha nĩ ega mũno na gũkwĩra magĩcogothwo, no akwĩraga mũndũ ũrĩa ũtaramũkenia. Oh yes. Ũrĩa mũkenagia ndũngĩrwo. Ai. Ũrĩa kĩmũndũ kĩrakia haha, imũndũ ciagire handabu atĩa? No ũrĩa ũmũkenagia no amũgeithagia, haĩ, ithe ndiakurie ndĩ mũhiku. Nĩwona ũhoro ũcio wa thimũ? Reke Ambonyitĩrĩre, ambonyitĩrĩre, ambonyitĩrĩre Grace, tondũ nĩnjũĩ ndeto cia thimũ wĩ mũciaria mũno. Ũkamenya na ũkamenya. Na nĩnjũĩ nĩ tũgũcokeria, nĩ ngũkũne chance nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ngwenda ngũria producer witũ atũhingũrĩre thimũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nawe ĩmwe kwa ĩmwe, na no ngwenda tũkorwo tũkĩrora ona hihi andũ arĩa makoragwo hihi matia nĩ gũkiranĩra makiranagĩra, kwĩna andũ angĩ matahotaga kũrekana, kwĩna methods nyingĩ, no twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrwo hanini tu tũkunde maĩ, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga.